nginya ire kigera thainya cia rucini magitutongoria mwana ucio mena ngatha kuria ruda nonsense. Jitago maina kehumo mocera wa bare ya mutaimere mathani ndo mwangina ke maina ne hawa ine kuma kore account ya itanga kore account ya Murang'a na guku ni twake bururi tukiri hamwe ya mundu mwathiagirwo gutuka etekira tukiaraniria kuhitukira hali ya Facebook Kameme TV Kenya kore kwa Xnet Kameme TV Kenya na no ujaririe kuhitukira Facebook yako maina kehumo ne tondu tuga tigo tuashira no ni kwendana na twiga neno runingi tutino igoga githije kana uthio kamithije leke twaranirie Friday ya umothe ugitwira kuria ukiri na maria ringi ukorio ri ukiri nago muthenya wa umothe tukenyita baruke weekend umothe ri Friday ni kwifarita Friday na tugithina mbere no na tugitabura ndumiriri cianyu no wega nguririkania ati tukihinga muthenya wa umothe twina mbeca iria tugutiria muthenya wa uyu nacio iguthorekereke weekend etikira kugeria munyaka waku kwitukira M-Pesa pay bill number ni 137171 account ni mwandikende mwakei ikira 99 wihota ni ithangirigana rimwe 300 kana bonus ya 10,000 pay bill number ni 137171 account ni mwandikende mwakei 99 Friday ya umuthe wa korone kwihotanira 300 300 kana andu kiheri aria makwihotanira o mundu mite 10 tukeinekereria ithaa riri muhotani wa mbere gukorwo haha na mbeca ciake thangio muno makiria mundu wetwo Bishop Zack Destiny we mitambo-ini Martin Karugwa Kagwathe uriga good morning njara horera nyina wa kiratia Mungu na mbare ya mara mekagwathe ni makigeithike Shiro Huru Market ni ndakuona uriga good morning pamoja sana Katambe Kutamba afurahire nami nitasema nini basi nawe hivyo vivo hivyo Shiro kubwa Sidza nawe ndakuona mitambo-ini wa good morning professor Naivasha watching you jara horera customers yakwa ciothe cia kubwa Sidza ye ni mwageithio muno na ne gatha itu ya kuria mwena wa Nyaikuru City tago Shiro kubwa Sidza kuria mwena wa Naivasha na ukimenya Naivasha kire Naikuru ni city na Naivasha ni mucie munene aya thangio muno makiria geithaniria mwena ucio geithia engineer na Eric umere makiara huke ni gukeire okay lekenya baginyi hau ne guthina mbere na gugutambura we warahukite ni njokagia ngatho muno makiria ni gukimenya mundu mwethiagirwo gutuka twina JM karaja rucini rwa umuthe niwe tugukorwo tugitirirania nake kuma kuri account ya itanga Murang'a tukimenya atiriri ego ikarite atia mbere nene ciamburi-ini yakwerwo atia munene nie ndi thayo muno maina na umuthe ndona ni muthenya mwega tondu Ngai ni agituhe muthenya uyu muthenya tutari twatinda na muthenya tutari twawona ni ndageithika muno na ndakena ni gukorwo nawe utoguo auga ya mundu mwethiagirwo gutuka na ningi muti umwe ndukiri hindi uri wa turagithaka kuo ngakena muno ni kugomana nawe makiria mweri uyu mweru wa February mweri wa January ni urathirire ni mweri uria wiragwo ati ni mweri no ukoragwo na mieri 8 thiini waguo ugo twacokeria ngatho Ngai ni undu wa gutukinyithia mweri uyu mweru mweri wa February ni ukoragwo wi mweri wa mwanya hari ni ake njuge tondu taru ta umuthi ni birthday ya my dad na my sister wetagwo Wesi riu no akiona riu niona ndirakiona ta kungithio ndu twirwo muthi atwire koina gaburi hau akiri wega na to wa mwaka ni agikiragirio ri angijita ni ndingigutiga hau ni muno koguo umuthi ikare uthagathagite appetite hana hari ni umuthi guikara ugo njetereire niguo niguo naona Sunday he mundu wa mwanya muno muture-ini wakwa wina birthday koguo February ni mweri wa bata nice one na Ngai cokeria ngatho ni undu wa Ngai ni undu wa gutukinyia haha ona ni ndona andu aingi ni mokirire thayu ni maratwirorera vice president wa KU mundu gwitwo Lucy ni andumira message ya njira mena mbuto yake othe ni maratwirorera metereire makionetwo kumuramura atia kabisa ni thank you asante na your dad and sister to come wish happy birthday to them kabisa tukwambire na report ya kuria mwena wa Embakasi niguo na report ni kugeire na mututho kwa mwaki niguo
hari hakuhĩ na Skyline Estate aha na kũragĩtuĩka nĩ kĩganda kĩmwe kĩa gas gĩa kũrefill gas na nĩkuo gũtuthũkire mwaki nĩ mwaki ũrĩa ũthire na mbere na gũtherema na njĩra nene mũno makĩria na actually wonaga bicheo ya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere mũno ũcio na mwaki ũrĩa wĩkũ kimwaki ũtuthũka kimwaki kimwe kinene mũno nĩ ũkũ imagine mwaki wa gas station ya gas na nĩ ũhoro wĩkĩha kuona atĩ nyamũ ĩno ya establishirwo kũndũ kwĩna residential kũndũ ũngĩtara bicheo ũngĩhũra bicheo Maina hau Embakasi ũrĩa hena andũ aingĩ ũcoke gakinya handũ atĩ andũ aya nĩ megũtuĩka licensed kũiga kĩganda kĩu hau kwĩna NEMA kwĩna EPRA kwĩna thirikari kũu thigari nĩ ciũraga mũriũngo DCI nĩ iramũkĩra intelligence ũhoro ũcio nĩ wothe koguo nĩ ũhoro wĩkĩha atĩ thutha-inĩ wa mwaki ũyũ kũribũka na andũ gũkoma thibitarĩ ingĩ na handũ hangĩ tũtangĩkĩenda kuga thaa ici rĩ atĩ thaa icio nĩguo andũ mekwambia kuorota na mahĩtia nĩ moyo nĩ ũndũ wĩkĩha mũno ĩya wako he andũ marenga Akenya marengagwo magoti o makarĩhwo nĩgetha ũndũ ta ũcio ndũkanahanĩke nĩ ũndũ wĩkĩha mũno na nĩ wega ũndũ ta ũyũ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenyererwo yani ona kĩganda ta gĩkĩ kĩigwo hau safety ya andũ nĩ yambaga gũkorwo ĩkĩigwo exactly nĩ tondũ otũgũiga mwaki wa gas nĩ mwaki ũtheremaga na ihenya mũno na neti wahuhia no akwa affect tondu gas nĩ tari nĩ riera niguo koguo no twende maũndũ mamwe nginya hĩndĩ ya marekwo nginya thirikari cia county hĩndĩ ya hena approvals imwe makoragwo marĩ maitho mũno makĩria na niguo tũkũranagia na mũndũ kĩũria rũcinĩ rwa ũmũthĩ kĩganda ta gĩkĩ tondu nĩ gĩkĩrĩtwo kũndũ ta kũu Embakasi kũndũ kwĩna andũ aingĩ rĩ hihi kĩganda ta gĩkĩ andũ maikaraga ta Kileleshwa no metĩkĩre gĩakwo kũndũ ta kũu ũndũ ta ũcio ndũngĩhanĩka koguo tondu gũtirĩ wandana wa mũgongo reke kũndũ kũrĩa kwĩna kenjuge ta mũkenya wa kawaida gũtigakinyage handũ gwatuĩka nĩ takuo gũrekwo maũndũ ta maya no kũndũ ta Kileleshwa na gũkũ kũngĩ kwĩna itonga maũndũ ta maya matingĩkĩka tondũ nĩ maramenya nĩ ũgwati harĩ mĩoyo ya andũ nĩ ũhoro wĩkĩha rũcinĩ rwa ũmũthĩ na nĩ wega tũramenyithio andũ kuma 165 nĩ marĩkĩtie gũkorwo mena nguraro ũhoro wĩgiĩ nguraro na twakĩrwo kuma andũ 21 marathiĩ na mbere na gũthondekerwo kana kũrigitĩrwo kũrĩa thibitarĩ wa Kenyatta andũ matanyihĩire 130 marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani kũrĩa Mama Lucy na thibitarĩ ingĩ iria ikĩrĩ icigĩrĩra cia kũrĩa mwena wa Komarok na nĩ kũrĩ mageria ma gũkĩhonokia andũ kana andũ mwena ũcio nĩ mathiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a na njĩra nene mũno makĩria koguo tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra mwĩroreri nĩkĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra mwena ũcio no nĩ kũndũ tũthiĩte na mbere na gũikia ritho andĩkĩtwo mohoro mambĩte hema mwena ũcio tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nao ndagĩka itarĩ kũraihu na nĩ wega tũkĩre mwĩroreri wothe atĩ angĩenda kũmenya maũndũ o ũrĩa marathiĩ magĩkunũkaga no haha Kameme TV tondũ andĩki a mohoro mecemba na nĩ megũkorwo makĩrehe ũhoro wothe ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kabisa aya tukiuma thĩinĩ wa riboti ĩyo nake tũingĩre kana tũrike thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha tũkĩmenye nĩ marĩkũ maya namo mekĩrĩirwo ũritũ tũkwambĩrĩria na ngathĩti ya People Daily na tũkwambĩrĩria na icio ciĩgiĩ gĩthomo nĩ tondũ gĩthomo nĩkĩo kĩana tũiganania okorwo kĩndũ kĩrehaga andũ hamwe nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo gĩthomo na tũrero ũhoro wĩgiĩ CBC atĩ nĩ a ticking time bomb na tũrero ũhoro wĩgiĩ learners arĩa me thĩinĩ wa grade 9 nĩ magĩrĩirwo gũkorwo mena maharĩrĩirio wega thaa ici nĩ tondũ nĩ wakĩririkana ũhoro wĩgiĩ grade 9 nĩkuo andũ marambia gũkorwo makĩmenya nĩkĩ mũndũ agũkorwo agĩgĩka agũkorwo agĩthura gũthiĩ mwena ũrĩkũ na karatathi ka namba 4 ndeto ĩno ndona nĩ tambũrũkĩtio na njĩra ndaya mũno makĩria na kũratuĩka tũtiharĩrĩirie na pathway iria ciagĩrĩirwo gũkorwo igĩthurwo 3 pathways nĩ hĩndĩ grade 9 hau nĩho mũndũ amenyaga agĩrĩirwo gũkorwo akĩmenya ekuoya ĩrĩkũ nĩguo Maina ũhoro ũyũ wa gĩthomo gĩa CBC otoguo watarĩria wĩkĩrĩirwo ũritũ thĩinĩ wa karatathi ka namba 4 ngathĩti-inĩ ĩno ya People Daily na ngathĩti ĩtũmĩrĩte kiugo ĩkauga it's a ticking bomb atĩ bomu ĩno already ĩrutĩtwo ga safety pin
na riu nigwitara iretara na kiuria riu kiria kinene ni atiriri no uikarire bomu ino hindi ria bomu ino igukinya handu ituike ni atuthuka ri nia megukorwo me casualties kana nia mekuhurunjanio nio na otogwo boga Maina githomo nikio kigananagia kwaria ma tigane githomo ona ndiui ni atia na riu kohoti ya mbere kana gurufu ya mbere ya CBC gukorwo ikiingira grade 9 igukorwo ikiingira mwaka uyu ukite na gatheti igagitariria na ikauga atiriri murutwo akinya kuingira grade 9 ni abatie gukorwo akioya gacira kamwe hari tucira tutatu turia tugukorwo thiini wa grade 9 na gacira ka mbere niko garetwo STEM na gacira gaka garetwo STEM ri gakuite kimaina gakuite uhoro wa science gagakuwa uhoro wa technology gagakuwa uhoro wa engineering na gagakuwa uhoro wa mathabu gacira kau kangi nako murutwo angenda guthura ri ni uhoro wa social sciences na ici ni sciences iria irahutia maundu ma muturire gacira kau kangi ga gatatu karia murutwo angithura hindi iria araingira grade 9 ni gacira ka art sports sciences kana kuga uhoro wa ucori kana mathako na riu ngatheti ino ya People Daily igagitaririe kauga atiriri gukinyanagiria na riu arutwo aya aria megukorwo makiingira kirathi kia grade 9 matire marakinya handu ha kunorwo kana gutaririo ati tucira tutu tutatu ungithura ri gaka gakuite uhoro uyu gaka gakuite uhoro uyu ungi na kukaria kangi gagikonie uhoro uyu ungi toguo wiki Maina bado kihegesha kinene kiria kingetheire uhoro uyu wa grade 9 ni ati ona facility iria ibatie gukorwo cieho na nicio maundu ta irathi laboratories na arimu aiganu na to aiganu tu ni arimu aria manoretwo na makohegerera hari uhoro-ini uyu wa grade 9 thirikari ndiri hindi ikinyete gwibanga uhoro-ini ucio koguo tutire na arimu aya tutire na laboratory na maundu maya mothe tutire namo ma grade 9 eni na ndrona akiari na njirathimo mundu gwitwo Macogu niguo akiuga ati thirikari na mubango wa gukorwo kiandika arutani ngiri 20 a grade 9 na gukorwo makiuga ati no ni makire na mubango wa gukorwo magigia kama thukuru maingi na gukorwo makiamukirite grant kuma kuria kana kuma uteithio kuma kuria kwi World Bank na ndetono irabatara gukorwo gitwarithio na mituke muno makiria tondu mahinda namo nimo tutari niguo tondu hena mutaramu wa maundu ma githomo urauga atiriri kaundu gaka karorete kuhanika ri niko kahanikire na kindu gigwitwo junior secondary haria undu uyu wakinyire ni kuhanika no ende thirikari ndeharirie no nake mundu gwitwo Macogu akiaria na njira thimu otogu watariria ni araugire ati unyitariri-ini na abunge ni matengete giciara giki ni kiugo kiria giragitumiro muno tumetenga 3.4 billion ya gwaka irathi 6,000 mbere ya mwaka uyu thirite kuongerera uguo ni arauga ati World Bank ni ikuheana kana ni heanite bilioni 9 ya bilioni 9 cia gwaka irathi 9,000 na magakiuga mwaka ugithira ni marerigirira ni megukorwo na irathi 15,000 na 15 ciakitwo njeru eni Ndeto tuguthira mbira kurumerera nayo muno makiria ni tondu tiri na mahinda macio maigi kana January na igi nikirire turoga twi horo igi mweri wa keri niguo matuko ne nguriri marafie guthie no nginya tumurike tukirira hau no gaguririkania na besha ciringi 300,000 na bonus ya 10,000 urabatara kwa thimu yaku M-Pesa paybill number ni 137171 account ni mukwandika ndemwa K 29 na kenda
wihotanira ngiri 300 ngiri 100 kana bonus ya ngiri 10 ne paybill ya 137171 account ne mwandikende mwakei wikire ciringi 99 tu ukorwo wina kanya kega gakwihotanira ciringi ngiri 100 kana ngiri 300 kana bonus ya ngiri 10 tukiri ro hau no wega nguririkanie o toguo turiga githomo nikio kiigananagia andu othe ni wega wihike na uthio kamathe githomo mwana ko ni arakirie form 4 ndukareke kare mucie mutume kuria Span Institute of Technology makwirogarure mwana muturira wake na njira kumwandikithia college kumuhe kothi ya gwikuria nayo na ntingi ya kuria Span Institute of Technology college yake ri kuria mwena wa Murang'a haria town yake no kurigania kana kungethania na Golden Palm Hotel mwana wa skills iria akuma nacio aume jorua na hota kwirugamira muturire-ini wake mena kothi itiganite ta business engineering accounting fashion and design kathi cia moko mena ta gucinira uthondeki wa ngari horo wigie utumi wa nguo horo wigie ginya uthondeki wa mai koguo mwana darorira na rutani kurifari rugura mutaratara kana kiganio kia NEC na kwina intake rathie na mbere na kwina gwa gukomwo ni anake na iritu uguo ndukarigwo guthia atia mwana wa kothi kunina ihinda rite na ria miaka 3 akaheo kothi ya driving hatari marehi makore kuria Murang'a haria Keno town kana mahurire kwitukira namba cio cia thimu 0708 73 4848 0708 73 4848 kana kwitukira rurenda rwa www.spaninstitute.ac.ke Span Institute of Technology, a hub of skilled hands and innovative minds. Arandire na rushini rwa umuthe nigetha mwana waku akorwo akiongongerera githomo. Tukithira mbere na report igi ni ati karatathi ka namba imwe gathiti na People Daily hale rugongo nirona riu kwina mugayukano ni tondu abunge amwena wa Azimio turero Azimio MPs riu ni marenda gukorwo magicokerio kigina kiao kia housing levy kiria marakorirwo magigitinio karatathi ka namba igire ndeto ino neta applicate na njira nene muno makiria kuria turakirwo nginya mutongoria uhoro ye bunge uria igayukanite maita meri mati kana ne magiro korwo magicokerio mbeca kana aca na turakirwo division ici cia gukorwo ikiwa mwerekera ungi mweru wona bunge yakorwo igicokereria cikaro ciayo kuma kuria recess ni tondu turakirwo in a week's time ni makorwo magigicoka mundu gitwo Pio Wandai ni andikire speaker marwa niguo ni amwandikire cokeria indo citu uhoro uyu riu ni urehete kienji muti tondu otoguo watariria kwina njatukano thiini wa bunge abunge amwe makiuga tucokerie mbeca citu tondu mwakioire igoti niratuire itua na rirauga uhoro ni unconstitutional mutige tucokerie mbeca citu no toguo wauga mutongoria wa aria nini mundu gwitwo Opio Wandai ni arandikiire speaker wa bunge mundu gwitwo Moses Masika Wetangula na aramwira cokia bia iria warengire abunge ni tucokerio bia iria ithuĩ tutabunge twarengirwo o hamwe na Parliamentary Service Commission cia January na bia ici iria ciarengirwo mweri-ini wa January ciothe iroka 4.5 million na ici nicio irakenda icokio ni icokio tondu igoti ni riragituire na rirauga ati uhoro ni unconstitutional yani ndurumireire katiba ni uhoro utari na muthingi tondu agikorwo itua ni rituetwo na rigekwo na kuringana na katiba litiri na muthingi ri tigo kiuga ihoto cia Kenya ni njagarari na ni wega tuge to mundu gwitwo Wandai urauga bia icokio tondu ungirora ka gatheti-ini haria muico-ini tukirikiriria page ino Secretary General wa Kupet mundu gwitwo Akelo Misori onake ni augite ona cituri ni icokio ni turacienda ni ndugitunengererie na nduga muno arutige awira thirikari marenda mbeca icio matira expectaga mbeca cia January ni gukorwo ikirengwo 1.5 naguo nikio kwina nduga mano yo na reke tukione uria guguthie tondu speaker
nake erekeire kuria Supreme Court Supreme Court nigetha akorwo agitetia itua riu ria Court of Appeal nigetha makinengererio kanya kana gukiona clarification njega tondu riu ni agwikora haceke muno kwanja in fact mundu gwitwa Icung'wa arambirie gwitetera na arauga atiriri mwakiuga tucokie mbeca ici na ithuĩ tutire turakinya mwisho tukere na thufurimu na rikuo tutengerete kai wa uyu mutere no ande ngureke ohwe mai no riu karatathi kana namba 6 tukinyitanira na athikafu a kanitha wa Katoliki niguo ni Archbishop Martin Kivuva ni maroria president karatathi kana namba 6 haria ni urona makiuria president ni uru muno ungitikira thirikari yaku openly disrespect the rule of law koguo ungingathiri igoti kana thirikari yaku yonekete kuhingia uri igoti rirawiga ni ugwati munene muno makiria na Kivuva na Archbishop wakore mwana wa Diocese ya Mombatha na arenda thirikari itige kuoneka ta ingiremera igoti ni tondu igoti ria tuondu utanathie gikiro kiu kingi wagirwo kwamba gwathika ni tondu itua ria rutwo niguo na riri ni ikinya riega muno Archbishop uyu gwitwo Kivuva aroire tondu kaingi na kaingi ni tuonaga andu magitigira kurugama nama na ino ita ndungata ya Ngai na ni turona ithuothe kiria araria ni kihoto reke watho urumirirwo na tondu ti ati ni undu urarogotererwo haha gacira-ini ni undu mutongoria wa bururi we mwenyewe ehitire na akiuga nie ndita ndagitari Ruto ni ngugitira katiba eno koguo tondu ni ehitire na muthikabu ni aramutara akamwira atiriri ungithie na mbere na kwaga gwathikira uria igoti riratua ni ukurehe wagagu utari mwega bururi-ini tondu andu ni mekurigwo urathana na muthingi uriku kabisa turi ukirite gukana namba 6 tondu twengenderwo na haha nene tawaruru niru rino ya mendekithia kana ritano ya rikitio ria kweheria mucirithania munene kana tuga president wa Supreme mundu gwetwo mucirithania Martha Koome Chief Justice arendekithio akorwo ati akieherio thiini wa giti giake ni tondu appointment akorirwo agika 22 members of the Tax Appeal Tribunal na turero maximum magiro korwo mari 20 na matikanyihira 15 otoguo wauga Maina ni kunyitanu tondu Koome in fact gatheti irauga ati aragerera kamukwa-ini gaceke muno koguo no angiaga kwirora ni egutamura thi tondu hena mundu uyu ugithiete kwi Judicial Service Commission ugwitwo Michael Otieno akauga atiriri Koome niki ureka guku weta president wa judiciary na eya wakwa unite watho uri otari wonekana na kiria mundu uyu gwitwo Otieno arakiorota ni kuga atiriri hari na tribunal eno ya tax appeal iria mundu gwitwo Koome eriga gwika appointment na agakiuga atiriri gacunguruma ga Code of Conduct ga Article 3 10 ni gatariirie wega na gakauga atiriri tribunal ino defati gukorwo na andu manyiheire 15 no matifati gukira 20 no nake mundu gwitwo Koome arekire appointment ara appoint andu 22 mundu uyu ugwitwo Otieno ni mundu rahota ku articulate kaundu gaka wega tondu arauga atiriri andu ayeri watu appointira ri na githiti kuhinyiriria mukenya uri urarengwo igoti tondu budget yao ndiari thondeke bia ciao ikuma ku koguo kaundu gaka ni kaundu andu makwa macuthiririe muno makiria kumana na uteti uri urathie na mbere na muno makiria werekeire igoti ria Supreme kana acirithania ni tondu wa mawatho maria ringi makoretwo makiruta makurugamia mitatara ya thirikari na uguo ringi ndeto ino twena muthana kahaira araugire matha hota gukora gikioja actually gutiratangathitwo uguo na ndeto ino iracoka iragiuka na ni ndeto yokorwo ikimurikwo muno na ikirorwo ta iria ririko nigetha kuonege kana ni gukorwo kingirio siasa karatathi kana namba 7 kararia uhoro wigie Nairobi nayo ri ni renda gucenjia meci yao
marenda kindu kia goro marenda ciringi 30 milioni 30 marenda kuigirira kandarathi ni ndute ko na handu tungimiruta unji ni cabithitie tutigwetha mundu 15 tuigirire no ru MCs amwe maroiga ino ti priority niguo very true maundu ma bata muno makiria magirwo kwa ukorwo magikwo mbere ya kugura mesi ino niguo MCA wa Kileleshwa mundu gwitwo Robert Alai ni augite ino ti priority ona hanini no nake speaker mundu gwitwo Ken Ngondi arauga muguo tukocokagirio haria woka aramwira atiriri wakiuge ino ti priority na already ni twa budgeteire mezi ino na mezi ino waki mirora kuringana na uria maratariria ni nyamu irataririo gakorwo ina gold ina do ina brass nyamu icio ciothe koguo kendo ti okay keto kiwe keto makere maundu ma priority makimekire mbere maundu makire ma mbere niguo nigetha tutigagite tukionoria na he kaundu ngatheti imurikite Maina kauga atiriri ati county ya Nairobi hena ngumo etari nayo njega ya ati kwa igikinyeria 2022 June yari na pending bills cia bilioni 100 turuma 3.5 no gwikinyeria end of June last year, that is 2023, within a year ni ashutete kuma bilioni 100 nginya bilioni 107 ku gatheti gakiringithania kauga atiriri agikorwo ni marona milioni 30 cia gutwara undu-ini uyu tari priority ri mabe marihe andu ni mabe marihe mathire kabisa ni marihe ni hai andu inyue na ndina mani andu itu maigiriire makaga kurihwo bia kireo ta kirigio to turi arutie ni ketumweke report ingi niguo thini wa gatheti ya Daily Nation no ngithikira tathi ka mbere haria rugongo urona uhoro wigi ati ni ndai na ng'ano cia githomo gitari marihi na tukeru uhoro wigi marihi kana mbeca ingi iria ciukanitie ciehithanitie uhogwira ji ukaigwa riu turari uhoro wigi free day secondary school turari uhoro wigi average charges per year ni 21,700 na tukaririkania uhoro wigi mwaka wa 2003 na 2008 hindi ya githomo gitari marihi gyakorirwo gigiuka undu uria gyakorirwo kirutithio wira na njira iria kiagire no riu kurahatuika twahota gukorwo tugicoka ona kuria kwa gukuithia muciari mirigo niguo Maina muthenya wa Thursday he group tukoragwo na wetagwo muksa ya kuria Murang'a na ni twathiete mentorship thini wa secondary imwe itegukenda kugweta ni ndu aitumi mwanya na ni twaragia na principal agatwira tariu muthenya I think on Wednesday kana kendo thiko cigano na hituku ni matumirwo circular na makirwo 3,000 hari o murutwo ni ikuingira thini wa account makirwo ni cingirite already but gwakinya ni gu confirm na kuona ni bia cigana cingirite thini wa account ni 3,000 pekee ciingirire hari o murutwo ugacoka ugakora hari bia ici watumirwo ni ugubatara ustume 1,000 ni undu wa activities na hindiria akauga magatarire makauga ni undu wiruo muno kuona hindi ciothe ateti marugama maugaga tumeachilia no arimu onio maramenya vitu kwa ground koguo arimu magakorwo nio me bara-ini tondu muciari ni aronire TV-ini muteti akiuga ni turekereirie bia no bia iria araugire ni turekereirie ticio irakinya koguo uhoro wa githomo otoguo gatheti iratariria ni uhoro ukwenda muri kuona njira nene muno tondu uria marauga na uria kurahanika hena utiganu munene muno aya nituruge thini wa gatheti ya The Standard na nigetha twitwinikireirie uguo karatathi ka mbere ndirona mararia hori surprise ya watho uria urakorirwo ukirutwo ni igoti igururigie atongoria kana IBC bosses ndeto ino ni igayukanitie andu ni tondu ni kuririkana mutatu kuria Bomas of Kenya ndeto ino ni yakuririo kiariririo muno makiri na mutaratara wa gutwarithia na mbere wa cagurani wa makamisi na IBC ukiamba ukirugamio no thaiciti kwega ni tondu tutiri hega na riu undu uri urarehe kienjimoti ni tondu ariri Maina ni uraririkana kurari na NADCO ino iratongoragio ni muheshimiwa Kimani Ichung'wa
na mundu gwitwo Kalonzo Musyoka na ni maraciragirira uhoro ucio wa kumbwo kwa IEBC no akiona nario igoti ni riragituire itua riario koguo andu megwitwo Azimio hena uria marenda kuhanike na andu aria me mwena wa thirikari-ini hena uria marakenda kuhanike na uhoro wa IEBC ni uhoro gikoragwo cuthiriirio ni andu aingi muno tondu athungu maugaga he who pays the piper calls the tune. Koguo mundu uria ungi teithiriria mundu kuingira thiini wa IEBC ona hindi ria ingira hau he IEBC no kamwira na ndirenda twike no koguo nikio ateti aingi makoragwo moete maguru matu iguru guo makienda kumenya niki kurahanika eni na nditono ni agirwo kurwe kirorwo tondu riu ri thiini ina crisis na ateti nao mategirwo ko makiana ta magutunyita migwate very true nditono agirwo gutwarithio na mbere nigetha horo igi othorimi wa mihaka no agirwo gukorwo uthiete na mbere kana ugithi na mbere niguo na riu tuhana na kuna constituency toguo turauga andu mahurukie no gutire magitafathania gutire andu magitafathania ithurano tondu tono ni agirwo korwo igikimurikwo muno makiria niguo maina turiro hau karatathi gatheti-ini ya The Standard ugiikuruka haria kianda ni ukuona uhoro wigie wendia wa kambuni cia cukari turarwatire ati Ruto tells off those opposed to leasing of state sugar mills na turiro muthamaki wa bururi muthenya wa ira ni marona kanita matararia me page-ini imwe na mundu gwitwo Mudavadi maroga to ini kurudire ino amitaratara ino niguo gutari undu wambite gwikwo na atokuria na kuria ri matirenda wendia wa cukari kambuni ici matirenda ni ma opposite muno makiria nake mundu gwitwo Mudavadi aigirira gutu ground uguo aigua andu matirenda akihana te kwenda ku dance no ria marakienda na koguo uhoro uyu wa wendia no ni nduragwo muno hindi ria ndirona o hindi kambuni ici cia cukari iratinda igitutirwo mbia iria irengetwo igoti mu Kenya uri ungi na ngakiona ni taotu matinda magipushwo ndaigua mundu wa macani eritwo mwina gathire ga fertilizer ndukireke tumurihire gaka koguo ngushiria agikorwo ni undu ungikika na njira ya waragania ri ikorwo makimurika andu tuyo na njira ndiako ni andu amwe magukorwo marenda kuguni ni maramereria mata aya tuko gukinya ni tondu wa mahinda no ndeto ni nyingi muno makiria cia muno hena guns yeho irathire iratharikira Memorial Hospital niguo thutha gukorwo kinengerwo andu aria mabatie gukorwo makirimira matakuringana na igoti na thibitari hana ikuru ni rehete wari mwari na njira ne tondu thirikari kauti ni regwatire kia hinya no igoti riraugire tigana inayo na wagithikiriria haha na haria wagituika kwina andu marenda kuhahama mugunda ucio wa thibitari koguo ni wega ona thirikari ikiroraga ona ikaria kuu ni mamurike tondu indo icio ni ciao maikare me maitho ini riu tutikiwita muthenya ni ndakena muno njokeria ngatho andu aria othe matwirorera jeshi yakwa ya patachuo.com jeshi yakwa ya kuria Murang'a na umuthi maina tukirikiriria ni muthenya munene hari university branch ciothe cia Mount Kenya University tondu niguo mena ithurano na ndina arata akwa ndina murata wakwa urarugama ha Parklands ugwitwo Ian ndina murata ungi urarugama kuria main campus uretwo World Boss koguo umuthi niguo tugukimenya kana kura ni ikuigana eni ndege magithurano kanjira tukie zake hau nigetha onake ndenda arugame ha ni tukamubanga thank you muno asante Ngai arathime nyumba itu handu ya ruma andu aria matwirorera marori magukumia eni thank you ngatho cia mwanya ni tondu wa mahinda hau niho tugukorwo tugikinya muthiari aritetagirira muthamaki na nigetha tuingire thiini wa ndereti kana kayo karuriri no brand no wega ngwire ati twina muhotani wa ciringi 300 ni kuhitukira paybill ya 137171 andika mwake 29 nigetha weekend yaku yuke ikihanda na ni muhotani turetha wa ihinda riri wa ikereka riri ria mbere
aretwo Fidelis Njeri namba yake yambitie na kibogo kia 799 ikarigia na 788. Njeri Yo. wi mwega? Ndi mwega muno. Ati wiku? Ndi Kaba. Kaba geku? Uko Kiambu. Nete wikaga? Niti witawira wa beauty. Wewe akuri kumathakaria. Na riu na oire tu nimakienjire guthakara ona arume thiku ici ni maroka guthonda kwa uyu andu matikiri mega no ugikae muno riu. Maundu ni mathaka biu. Ni ndigikaya tondu Ngai ni nyonikanira kiroko giki. Umuthi ukiinukia ciringi 300 akiri undu muhuthu. Mati undu muhuthu. Na ni ngikoretwo ngigerie kwa ihinda na ndikwaga ngoro. Ucia ni kiongeria Kenya mura kiroko giki. Umuthi yogi guteithia riu ngwicia no wira kwararamia. Ona niguo nikio kiratumaga thake. Kabisa. Thank you. Tugeithanirie mwana ucio. Nigugeithania ni ndakena murathimwo muno. Amen. Tukima kwejari tucoke handi assembly sa Kijambe Street na nigetha twambe na ithuĩ tuikirie ni tondu na ndithuru na igikageria na nigetha tucoke na Dereti na DJ Paswili abe atugitukanirie kidogo ndugathie handu. Kameme TV. Education is changing for the better. Gone will be